Kilgoris ni kuu ni kaunti ya Narok. Yes. Kuria moicaine. Na kuria ugithie Kilgoris ti haha. Haha. Ni uthiangite. Hapana, hapa huko ni mahali bali. Uyitukite Narok town no gaikuruka. Yes. Ni maragite ku mena ibatai. Na ucerere muthuri umwe murata wao. Ametite na kaundu. Yes. Na maragithie. Na ni tondu guku ingiro interior ri. Iriri. Marikia na muthuri ucio murata wao ri. Marakiuga atiriri. Tondu ku gutie no raro pasiri. No mathie kuria town ya Kilgoris. Mambe mariange maica kidogo. Maroke guthie ki gucoka na mucie Sunday. Na makire ku gwe Friday. Uge Saturday mamihuthire na miago. Tutirega kuma na rugongo na nona bururi uyu ni tambarare. Yes. Ni wona kondo guku nginya ngundu ni njarie. Na marake gatambathi ya Sunday. Cia kuma githii kande kuri cia direct ku ni kuri cia dai kuri cia dai ciukanga hanya makibu marakiwa haiciru tugatite mbathiri ona tunginino kiroka na tuiyuo ri mambathi meho mbathi tigiti weke wiho we mondo na ni ndwandikithia maritwa kuria yes marakiwa haithuru to ni Saturday rucini ri mambe maingire mwe ya mehehu tuigwe gukuria chamaga na niigwa riu Thairu na Furugo ri they are very far from home very far. Kilgoris tira kwira ti haha ni andu a makomboki mara makigumo Kilgoris ni makiumagarangite mahindari maruga macenjie riera mathie kirabu kingi magithina bara uguo tondu no meru kwina kariura ni mahindite igana ona ri maracemania na musafara wa road show. Yes. Kile road show tai twekaga of course road show koragwo na the MCs ni ko na sangalewa dancers jimiji cio katika wega muno cia kogemia. Yes. Aigo akorwo kwina aini na aria megukiaria yani ya merchandise ndio maramba maragagio muno ni road show iyo tondu tige kinya makomboki haya tatiga yonja kindago Furugo atira rere mwaga yeli yes yundo ici were uciona ri bali maruga mahubere mayana haya zangarwa ma banya mwiro yao makabuya inda ni uko na tuduri be haya ni aduri ya hiyo wewe warakinya handu riri MC arakiuga atiriri riu nienda kuheana merchandise na iheo you know the sales mechanism. Yes. Akiengage riu kiraudi arauga nataka mtu akuja hapo katika na mademu wangu. Yes. Mtoto katika na mademu wangu hapa nimpatie 2000 t-shirt na kofia. Yes. Wale wazee wako pale wawili kujeni. Thairu arauga atiriri ucio ngandara na ntuikangetie miaka Furugo aramwira atiriri guku turi ni Kilgoris guku ni kurihanirie ne mutie pia guku thiko horondo kuwito utiri ando to kondo goko ni ngiri cio igirire ngoigire no na toto ngethi haria tuguthoma undu igiri icio ni nyane tukunyuanga tweturire. Yes. Uratuika sangare mamagire arakigirwo hau Thairu na mukuaji wake ni akona mukuaji arako uguo na kagoti kamire hoiri abati haya kirori ni na andu wapi nduru Furugo no na nturaugiririo guko mucie wana horirwe riu amoera moko uguo ta mwecimiwa riu mekirori iguru mekirirwo rwimbo kana. Yes. Maorio mekona rwimbo ruko maragu atiriri weka inya kichacha audio gani mzae yori yori weka yori ama ile nyingine nasikia wanasema fagilia ngono rukurakuru kidogo marero icio no ciaga riu kuringana icio ni njeru muno hario ni njeru
Furugo arauga atiriri mamukune mahome maingi kira nawe Furugo nyimbo icio ciume kugoko Kilgoris guku gataniwitie nyimbo cia kibururi marauga gitwikirira rwa mushroom mutoto cio nguo taomba mutu kirero rwimbo ru raja Dun mtoto singuo utaomba mtu mama kosa wakwe ndio Furugo ruzo kwenjenya na mwena na irona mukwaji wake hidio ndo bahori yero no ando okoroma eka maundu mamwe ni koro undu cio kosa wako utalia sana na kosa wangu mimi nalia sana mama dun siku utaba mtu na marui atasiagua jotire tunotora makuhereria jotona ani mati kira nguo nyingi na mati kira ati ndaihu ona nisima maraga we Uma kijana uria marugagira mundu mararugira tuthuri tu Ayo lagu atriri ngene hega isi tinya kenywa ni iretwa nini okabekio guo DJ Iru achokia acenjie rwimbo ekire rwimbo rwa speed Malagu mekiro fale epopa nikapla mia ve adhuria kemadhongothio nyamana merati ni hivyo sasa tangusa wase hiyo sasa washa nafikisha hapo aduru Leo kinya Furugo kofia negoire kofia yake heto ya thigingiri ne mandire thi yes ne guthunguthio na rwimbo kwagira Furugo na neitire ruta ne kugera magituika ni mahotana maragutho mundu ngo ici igire makirisa ba na merchandise na marathie kahora mesembetie ni mathukuma cia muthenya maithiuruka gikuta unire marathie ingi ameheo marauga atiri no tuhinde mo ni twathukuma ona ni twarima mundu igire gukua ndungata icio ri kwanya tani ria ngunetwo we ni ri angite ri na gopera Furugo ku ri ne twicokerie ngapo marero hau maraigwa mae ithio ri mundu Thairu no cio amenya guku ithia ka Thairu no cio ne kimu uriku wereria nguone toko theri-ini we kimu wako ngoro kuria makomboki ante makomboki na mwana gani hindi wakwa menja oyo mokora gwarugameire thothaite ucio ndi muru we ndokire guku nduta wira guku okay aithia tukire biashara guku amera atiriri ni mungiace tungiacenjania na mbai twara ngagi oro uguo na maratigana maikarangite oro hau ri Thairu to ni ore smartphone ri arauga ore huo sapu akira huo sapu ri mari ikeno ile ciao ona to fuindio twaingira atuhingura ri kwaja ekurugirwo ni muhiki ri airu Furugo Furugo katuma karabisha nini ndeke hivi baya tuiku yanga nitukwamba tukeruhirio hinya tondu tareke ndute mabani nyone nyamu yo wega ndio na nyamu ichi oyo akiri be ne manenie katukura kondagwo acoka riu thimu iraingira ya kuhurwo ni kimu mbica icio ri
niĩ ndingĩthĩnĩra gũkũ Kilgoris ndina andũ aingĩ kamarũgongo ũtikaumwe gũkũ mũtanjikĩirie mũndũ 5,000 menya ũrĩa mbica icio cikũ-disappear. Maragana maramũikĩria rĩu marĩ kũrĩa rũgongo rĩ makomboki rĩ maikaranga ũguo akamahũrĩra Kĩmani ndwanini rĩ ũhoro ona rĩenda rĩrĩ njikĩriai kĩndũ okorwo mwĩna 1,000 no sawa nĩ kũnyitĩrĩra nĩ wagĩtũrĩhirie goro ũhoro arĩhirie goro we mũthuri ndekaga ũguo mbica icio hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkwĩra wanĩke rĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũgeka nĩ mũrera ũguo acha nĩ ũrĩkũra ta ithuĩ ũrĩkũra no heo iturwa kanitha na mũndũ ndekaga ũguo mũthomere aca nawe ũrĩ o mwanake mũnini we nawe mũndũ ndamuraga ithe ũguo ngimua haraga kamahũrĩra nĩ mamwandĩkire na monete me Kilgoris me kũraihu mũno rĩu nginya nĩ mareranire atĩrĩrĩ mamwethere mũndũ wa kũrĩhwo ethe kimwe tunyuo thimũ ndio kuona kwanja aroire video arakuhĩrĩrithia ana mũndũ ndangĩrigwo nĩ ithuĩ kwanja aroire haha ahiki megũtũrũgĩra na niĩ kwanja igoti rĩrĩ rĩaku Thairu narĩo nĩ rĩũĩkaine mũno rĩrĩ rĩa mathandũkũ githĩ rĩrĩa wathiĩte nayo rĩrĩa mwathiĩte Ithemba nĩ 947